Mwishone guo muthikiririe twi hamwe. Aya undu uria ungi wekitwo bili iyo watwikite sanitary towels na pampers ni kuongerwo magoti na mukiregena muno na mukirwo radio-ini nima nirongerwo magoti sanitary towels na indo icio ciothe. Nimwire atiriri nima niciongagirwo magoti no ni ciakuma na ki hĩndĩ ya ciongero cia kuma na njari gũgũthiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ as far as sanitary towels is concerned. Haya, ndenda kũigua mũjeshi ũmwe haha kuja mũne microphone leo. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuona wa machuo nona sanitary pads nona cio kuma na nja ingĩingĩra Kenya nĩ mũgwĩkĩrwo tax no nona cia Kenya ingĩthondekerwo Kenya gũtirĩ tax mũgũchanjwo. Am I sure or not? Chonjo ũtikore andũ ata matarĩ athomu arauga hĩndĩ ĩrĩa mwehererio tax cia na nja-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwekĩrwo tax cia na nja-rĩ, bili yaugĩte cia gũkũ Kenya itirĩ na tax koguo cikwendio raithi. Koguo jamaa ako chonjo hayuko chonjo? Aya chonjo. Haya nĩ ũndũ mũndũ wa mũico ũrĩa ũgũcokia na ngũria mũirĩtu ũrĩa ũyũ asa ngũkĩrĩanĩte mũno ũyũ. Haya cokia. Wa mbere sanitizer yathondekerwo nja na tukitengenezea huku tutapata tuko kina na faida ni undu wa kugura raithi. Hiyo narudia venye tumesema, ni peji mwingine. Pia sisi wasichana tutasaidika tu. Notithie the parts kugura raithi. Ene kwirito gwena undu ungi umwage aja gwena undu ungi. Haya mujeshi aria umwe acha rudi wote sijakuita ndeta mujeshi uria wina nguvia uyu wina nguvia. Haya wena wa mwisho indo icio hĩndĩ igũthondekerwo gũkũ gwitũ-rĩ nĩ ikũbaindika tondũ ona andũ mekuona wĩra gũthondeka indo mũrĩithi nĩ factory ĩrĩa ĩrathondeka gũkũ tondũ ikuo citũ cia raithi-rĩ, anake aitũ nĩ mekuona kĩ na mawĩra nĩ mekuongere. Ona ngweteire mũndũ oke anjĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩa mekuona ciao itiragũrwo-rĩ na muone ciina demand gũkũ ciao mekũrehe factory ciao gũkũ gwĩciria ndĩmũrie atĩrĩrĩ, twĩ hamwe rĩu nĩ ũguo ndarĩkia boss. Ndenda njuge ũũ, ũguo nĩguo finance bill yaugaga, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩ makwa na marĩ makwa tondũ ndiamwĩtire ndĩmũthomithie ũguo ndĩramũthomithia nĩguo. Koguo ithe ndiatheria ũhoro ũcio, nĩ niĩ tokire ndĩmũthomithie ndĩmwĩre finance bill ũrĩa yarĩ, no ũngĩamĩthomire maũndũ macio nĩmo marĩ thĩinĩ wa finance bill ĩyo. Na ndĩmwĩre hĩndĩ ĩngĩ ona nĩndekunyire ha gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra ũndũ wĩkĩke itokĩte kũmwĩra ũhana ũũ na ũũ nĩguo tũkinyũke kĩndũ kĩu nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngoka ndĩmũthomithie ona inyuĩ mũkorwo mũhĩgĩte tondũ korwo nĩ muoĩ mũngĩanjĩte wa macukuru tusonge mbere, si ndio? Na ndĩmwendete koguo njuge in short nĩkĩo no mũthĩ ndĩmwĩtire ona inyuĩ mũmenye thoko nĩ ĩreka atĩa. Mũtikone ningĩ gĩakwa mũrĩa wa macukuru ningĩ ĩrakwo ndũtwĩrĩte rĩu ndĩrerutire ndauga gũtirĩ ũndũ itarĩ mwĩraga ũrĩa ũrathiĩ na kĩ. Na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũnjagũra ta mũmbunge wanyu njuge na ne njuge I'm your servant, you are my bosses.
na koguo mauga macuku turn left ga turn left, mwanjĩra turn right ga turn right, mwanjĩra forward ngeka atĩa nĩguo. Rĩu ndienda kĩndũ manyamba ũikare harĩa rĩu tũrĩkie mũcemanio. Ingĩtĩkĩra ũũ rĩ nĩtũrĩkiuma gũkũ, koguo mũhe rũtha tũkinyie hau. Aca reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ona Gen Z rĩu ndigwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Gen Z. Gwĩtĩkĩra twĩke ũndũ na mũtaratara tondũ nĩ wa mũtaratara. Mũcemanio wakwa nĩ njĩkaga na mũtaratara, ndikaga ũndũ itabangĩte nĩguo. Na mũcemanio wothe wakwa ũkoragwo na itĩo. Ndĩra jeshi tũthiũ othe mageka atĩa, nawe ngwĩciria wĩ mũgeni gũkũ, ngwĩciria nĩkĩo ũtaramenya ũrĩa twĩkaga. Jeshi ya gũkũ nĩ yũĩ tũthiũ twĩkaga atĩa, kana jeshi nĩ tũhĩtanagia, koguo nĩ moĩ, koguo ndũkende kwĩrwo nĩ jeshi ĩno ũrĩa twĩkaga. Aya, koguo njuge thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka mũcemanio ũmũthĩ. Njuge may God bless you all. Njoke njuge nĩ ũru mũno ingiuma haha itari recognize presence ya nyumba 10. Nyumba 10 me haha nĩ moke tu noko nĩ kũgeithania rwakwa ndũgĩ kũgeithania ũkai tu haha. Ndienda marie nĩguo o mũndũ kuga rĩtwa na kũrĩa arũgamĩrĩire nĩguo, tondũ andũ aya nĩo mamobilize na nĩo marũgamĩrĩire matũũra maitũ mothe, na nĩ wega ndĩmahe gĩtĩo kĩrĩkũ kĩu. Koguo John, patena microphone tuanzie hapo kama tumeenda haraka haraka. Thank you mheshimiwa. Hama rĩtwa njĩtagwo Samuel Kamau wa Chege, chairman nyumba 10 location ĩna Mũgũga. Karibu sana. Mpigeni makofi. Mũrĩega inyuothe. Hama rĩtwa njĩtagwo Mary Waithĩra wa Kagoto na ndĩ wa nyumba 10 Kariĩ. Mwega ikaria Kĩamba, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na wa mũniũ wa Kĩamba. Mũrega andũ a Kĩamba, hama rĩtwa nĩ David Mugo, rũgamĩrĩri itũũra rĩa Kanjerũ. Wega mũno, Stella George Ndung'u, Amũroki, tũrĩa Modero. Agwo Samuel Mwanĩki, ndũgamĩrĩire EGM area. Njĩtagwo Joshua Ng'ang'a na ndũgamĩrĩire Mũgumo-inĩ. Pongezi. Wambũi wa Ngigĩ gũkũ mũrĩ Kĩamba Matuka-inĩ. Ndĩtagwo Kĩmani, ndũgamĩrĩire Kĩamba Gĩcagi. Ndĩtagwo Simon Gathu, ndũgamĩrĩire mwena wa Nyarũgũmũ mwena wa Highway. Ndĩtagwo Ndegwa, no andũ aingĩ manjũĩ Mandere, ndũgamĩrĩire mwena wa business community. Penina Wambũi wa Ndũng'ũ, Gĩtitũ ya Kĩanda. Paul Njung'e wa Icũng'wa kana wa Thirĩthi, ndũgamĩrĩire Gĩcagi. Pastor Dan, ndũgamĩrĩire Kĩamba Roa. Grace Muthoni wa Ngũgĩ, ndũgamĩrĩire Nyarũgũmũ ya Rũgongo. Makofi kwao wote. Thank you, God bless you. Haya, sawa sawa. Gwĩciria rĩu mũcemanio witũ nĩ wathira. Nĩ mwahe rũtha thiĩ mũcemanio ũngĩ. Atĩ aca. Nĩkĩ? Wenda gũtinda nani?